mundu ya tuthimwe tuo. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Asante. Ona ndikwendaga aine cio mweho muikare ndamuthiga kindly dada Sara Rishka Munge kindly rikaitucoke haha ukaiywa aine cio tuma haha kaire tukoreka haina launching onayo kasu. Thank you and asante sana oturugamite rougo gwenda gwitikiria DK Karanja wenewe ugutwambiriria na njira ya mahoya wona twambiriria na njira ya mahoya tuingire oinine tuine tucoke turehe gitumi kiria gitukire tuke githiti wega ni kwagiriire uguo so na gitio giki giothe mutungatiri karibu sana Rekei tuhoe. Tũgũtĩĩa Ngai thĩ wa maroho maitũ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, we no watũma mũthenya wa ũmũthĩ ũkinye na gũkĩra ngatho citũ. Tũgũtĩĩa tondũ wĩ mwega. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwamũra Karo atuĩke ndungata yaku, ũgatiga andũ aingĩ na ũkamwamũra. Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega ũcio wĩkĩte. Ikarũke nĩ tũkũina na ũrĩa tũkũinĩra nĩwe. Tũhoya wĩtĩkĩre kĩgoco gitũ. Wona wĩtĩkĩre indo ciothe nĩ igũtwenda. Tũhoya twoe gĩkeno gitũ kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Karo na nowe watũma ũkinye mũgemerie igongona rĩrĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ. Twamũra presence yaku ĩkorwo ĩ na ithuĩ. Mbeca ciothe cingĩheanwo gĩikaro gĩkĩ reke ituĩke ũteithio harĩ Karo. Mwathani, na tondũ we nĩwe hinya na kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩwe tweta na nĩtũĩ nĩgũkũhinga. MC twamũneana na kũrĩ we nĩgetha ũmũrathime. Twahoya Mwathani ona andũ arĩa me igongona rĩrĩ megũka igongona rĩrĩ marathime na arĩa matarĩ eke twahoya o ũtwĩtanĩre tondũ nĩũhotaga gwĩka ũndũ ũcio. Mwathani iguithia andũ aku nĩgetha kĩrĩa ndungata yaku ĩrabatara igĩre nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ tondũ wĩ mwega nĩtwakwambĩrĩria tondũ wĩ mũtugi na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩgetha twana twetĩkia. Tuge amen. Asante, tumpe Mungu sadaka ya makofi tafadhali. Tuone Ngai tũrĩ wega. Ona ndĩramũra mũikareni mwĩna mũraika mũhiũ mũno na mũraika ũcio ahota gũthiĩ kũmũgera ngero ciana cia Ngai wega no mũikare haha. So ikarai haha. So na DJ Sesmo nona nginya Ruthu wa mamu nĩ akinya makĩrĩra marĩre nena rwĩmbo rũngĩ rwerũ. So aini arĩa othe twĩ gũkũ ũkai twambe tũine. Abaroga kĩ hau DJ. Abaroga kĩ hau aini arĩa othe mwĩ gũkũ ũkai tũine. Chiko nĩ minister na minister no mũini. No mũini. Yes, Sandra. Ndĩrakũgwetaga rĩtwa Ngai arokĩgocwo. Haleluya, Kristo wa Ngai ameni. Aini othe ũkai tũine. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na ũini. DK nĩguo tũkwambia na nĩguo. Tũine.
makĩina tũcoke rĩu tũingĩre woĩ-inĩ wa mbeca maũndũ mathiĩ wega. So DJ says more kindly ndĩrathiĩ ũguo nĩgetha ũkorwo warora nĩgetha rĩu amũkĩra ngatho basi. Nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte.